ti ĩmwe ti igĩrĩ na ti ithatũ. Bunda 18 nĩcio cionekanire rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ aikari a Longonot, na bunda icio ciothe kũratuĩka ciuma mũbango-inĩ wa kwenderio aikari a gĩcigo gĩkĩ na matũũra marĩa marigicĩirie. Aikari acio mahobanĩirie ekinaĩ acio magĩthĩnja nyama ĩyo, na harĩa megũtwarithagĩria na mbere mũtaratara ũcio, uma ũira atĩ nyama ĩno yuma mĩhang'o-inĩ ya kwenderia andũ arĩa matauma na ũmenyo nĩ nyama ya nyamũ ĩrĩkũ. Mokire kũndũ gũkũ mona nduthi ya horeria matawa na gũkũ nĩ maiguire hiũ ikĩharaganio kũndũ gũkũ, na nĩguo moire ikinya mona no nginyagia mambia kũhũranĩra thimũ tondũ nĩ maiguire kũndũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ. Ũguo hĩndĩ ahũrĩirwo thimũ twekinyia gũkũ nĩ tũrekiri kũmaka mũno twakora nĩyo na nĩ endia a mbucĩrĩ amwe a Magumu, ũguo nĩ twamaka mũno. Thũgũrĩ ĩno ya wendia wa nyama ya bunda kũratuĩka atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya, aikari acio makiuga atĩ ũmwe wa arĩa manyitirwo nĩ akoragwo na nduka ya nyama na manyitanagĩra na mũndũ ũmwe wĩ uge mũnene itũra-inĩ rĩu rĩao nĩguo mendie nyama ici. Nĩ kũrĩ ũmwe ũthire kuga ngari ĩrĩa yũkaga kũgĩra nyama, no nĩ akorirwo agweta nĩ Prado, no ndanakorwo aheana number plate nĩgetha tũmenye nĩ Prado yaũ kana nĩ mũthemba ũ. He kĩndũ kĩmwe tũrauga, tondũ nĩ kuonania haha he mũndũ ũrageria kũgitĩrwo, tondũ arĩa manyitirwo ici nĩ njamba cia moko, nĩ kũrĩ arĩa itonga iria perpetrators arĩa nene. Ekwĩrwo anana nĩ manyitirwo nĩ aikari a Longonot na mamatwara ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kũrĩa mahingĩirwo metereire gũkinyio igoti-inĩ, o rĩrĩ borithi maugĩte atĩ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria. Rĩu aikari a Longonot, Magumu, Naivasha, Limuru na Nairobi nĩ morĩtio mehũge mũno makĩria rĩrĩa mararĩa nyama, tondũ nyama ĩno ya bunda ĩrendio icigo-inĩ ici kwa ũingĩ. Nakuo mwena wa Baringo, andũ makĩria ya 50 aingĩ ao marĩ ciana makomete thibitarĩ-inĩ wa Mukutani thutha wa kũrĩa nyama ya ng'ombe ĩrarĩ ndwaru. Liwekwa hii masikio ikakuwa napura masikio upande huu. Sasa nikadunga hiyo ng'ombe kaa siku wiki mzima. Sasa nikaona tena mesidi nikadunga. Sasa akaanza hiyo ng'ombe kwa hara na karara kidogo, sasa hiyo ng'ombe ikakufa. Watu sasa akakula. Rĩu maobitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ marutĩire andũ mũkana wa kũrĩa nyama ĩtarĩ thuthurie, makiuga atĩ andũ magĩrĩirwo kũrĩa nyama ĩrĩa ĩhũrĩtwo kĩrore nĩ obitha wa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga atĩ nĩ yagĩrĩirwo kũrĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.